maende Raila Odinga akuire Gachagua niguo kirakirite kiundu giki gia Gachagua gukira kuratuika ti kiundu gia kawaida nikio nginya arata na tho ciake othe ni mararigwo ni nako tondu ti kawaida Gachagua gukorwo akirite na nikio araikirio nginya migwi ya gisiasa kuratuika migwi ino araikirio nigetha acoke gutuika ni eguthogwo kuonekana kana ni ekwaria hihi hindi ria mundu aria meciria make ni mamenyekaga andu ni makorogwo magitigira mundu aragia muno hindi ria akira oro rimwe andu ni marigagwo ni kigiki kirathie na mbere no kuma Gachagua ekira ndumiriri ya gucaka Raila Odinga mitambo-ini yake ya ukinyaniria social media no gukinakirire na ndacokete gukorwa kana ndacokire kuoneka magongona-ini maria macokire kurumirira makumagaria Raila Odinga ndathire kuria kiharo-ini gia Kasarani ndathire bunge hindi ya mwiri watwaritwo kuria bunge ndathire kiharo-ini kia Nyayo Stadium ona ndathire mathiko ma Raila Odinga kuria mwana wa Bondo no riu thu ciake cia giciasa muno andu aria me thirikari-ini maroiga Gachagua kwandika ndumiriri ya macaka ya nenda-ini ati giki ti kiundu kiganu ati Raila arari mundu munene muno kugo Gachagua ni arabati gukorwo agithie mathiko make nyita wega Gachagua ni andikite ndumiriri ya gucaka ya Raila Odinga aria me thirikari-ini maingi nio makoragwo mari thu ciake cia giciasa na riu andu aria me kimani kia ODM aria me mwahu-ini uria uronekana wa President William Ruto ani maroiga to kuiganu Raila arari munene muno makiria kugo Gachagua ni arabati gukorwo akioya ikinya ria guthie mathiko-ini make no Gachagua ndumiriri yake ya macakaya andikite ndumiriri njega na akagathiria Raila Odinga muno ageta Raila ithe wa democracy bũrũri-inĩ wa Kenya Gachagua ndumiriri yake ya macakaya no igite ati Raila ni njorua ya wiyathi wa keri wa bũrũri wa Kenya oho Gachagua ni agathirie Raila na koiga ati Raila ni aratuire ehandite wega ena ugi munene na wendi wa ukinyaniria wa ihoto cia mundu bũrũri-inĩ wa Kenya Gachagua nginya ni akinyire handu agita Raila shujaa na akiuga ino ni shujaa gutura ririkanagwo Kenya na nja wa bũrũri wa Kenya na koiga ati Raila Odinga ndakariganira tondu maria ekite ni maundu megutura monekaga na ni maundu megutura magunite nginya njiaro na njiarwa no Gachagua onaritie miario miega uguo muno ya kugathiria Raila Odinga akerwo aca uguo ti kuiganu Gachagua ngathitio ni gatariria agire guthie macakaya niki Gachagua kuratuika ati ni aronaga arumiriri a Raila Odinga ni maracogeretwo muno na magathogwo na magathukio hakiri na ni arakinyite handu akona guthie mathiko kaya arumiriri ya Raila aria marathukitio hakiri ni magira kinyire handu mone gitirari kiundu kiagiriru guthie mathiko-ini ma Raila Odinga aya ni andu marokete magekirwo miaki na magathukio hakiri koguo Gachagua ni onire guthie mathiko kiundu giki kiahota gukorwo gikirehe thina ririkana tayari andu akema kia ODM ni mambiriirie kuga ombere ati Raila ti murwaru na makoiga Gachagua ni urarwaria Raila ni moigaga uguo kiundu giki nikio giatumite Gachagua akigeria kwiyuriria orie ndirarwaria Raila nie kaide germs de virus ni kurikana akiaria ekuri kamba-ini na ni oigite ati nie na murimu turokanira ha eragwo no urarwaria Raila ni kioragia kaide germs ni de virus twi bacteria nie na murimu ni haturokanira no na ningi Gachagua ageria gwetetera uguo akiuga gutire handu arokanira na murimu riu ningi ageria gwetetera akirwo ni aiga uru yani wirwo ni warwaria mundu riu ningi woka gwetetera wirwo ni waria na ni weka uria ugutagirire ni gwetetera na uririkane ona korwo Gachagua ni akirire arumiriri a Raila mangionire ni marakira tondu no uramurwaria riu ningi Gachagua oka gwetetera akirwo ni aria merio etagirire uguo Gachagua haha ni guikio handu haria wakira ukerwo uguo kurerwo niguo riu ningi woka gwetetera ukerwo ni weka uru ni gwetetera uguo giki gitiari kiundu oro uguo wari mubango wa kwaka Gachagua giko na uyu ni mubango ukoretwo ho wa kumemenithania na muno arumiriri aria makoragwo kana aria marikoretwo mari a Raila Odinga ona riu Gachagua akirite no kuri andu marona giki ni kiundu kiuru gia gukira ni kuri andu marona ndabati gukorwo agikira no muno ni kuratuika ati nigetha Gachagua amenithio na nyararithio muno atongoria make ODM ni mareciria kana ni meciritie ni guthii igongona ria Raila Odinga ria macakaya kana hihi ni meciria ni gukorwo agithii igongona-ini ria mathiko na ni kuratuika ati atongoria yake make ODM ni mabangite uria Gachagua athii igongona riri gukugia na mbara na gucoke kugie na ngui ririkana ona Gachagua tathiete igongona riri tayari andu atano ni makuite kana ni makuire andu atatu makuirire kiharo-ini gia Kasarani Stadium andu eri nao ni macokire gukuira kiharo kia Nyayo Stadium aya ni andu eri aria makuire ni muniko aria makuirire kiharo gia Kasarani aya ni andu marathitwo korwo ni Gachagua wathire gukorwo na mututhuko toyu kana gukorwo na maundu ta maya urikane andu ni mathukitio mutwe mbere ni meritwo ati Raila ti murwaru Gachagua uramurwaria gucoke Gachagua athie kugie na ngui hihi ona tungiraria horo wa namba nene ya makiria ma andu
atano aya makuite muthenya wa muthi korwo kiundu giki ni gekikire ati Gachagua ni athie ni kwagia na muneko ni kwagia na ngui muthenya wa muthi Gachagua angirakuruhanio na ikuo cia andu na angirakuruhanio na maundu mange me magigi Gachagua neho akinyire akiona kaba wira undu nathie mathiko gukira riu ningi uthie mathiko wiragwo ati maundu maria wathire gutwara niwo maracokire kurehe ngui kana wiragwo we niwe woragithirie andu kaba wiragwo ndu athire gukira riu ningi wambie kurithiria na maundu megie njuragano cia andu na thengia wa uguo Gachagua na kuratuika ati ni arakoretwo na ihinda ria gwicokaniriria we mwenyewe kuratuika ati ni arakoretwo akienda ihinda ria gwicokaniriria we mwenyewe uririkane ihinda riri rairekagirwo mitha ya muthia kiaro-ini kia Nyayo Stadium Gachagua nake ari na kiririkano kia mwaka umwe kuma hindi ri gatithirwo gite-ini kia deputy president na njira yari ya ruitho na njira yari ya thoni nene muno thaira ekagirwo mitha ya mathiko October 17 mwaka wa 2025 October otio 17 mwaka wa 2024 Gachagua we mwene ari thibitari thutha wa kuhagurwo na haguritwo ni unyitaniri wa Raila na President William Ruto hindi yo na andu aria kungicoka gutika retho ciake cia gisiasa Gachagua hindi ria thibitari ni moigaga ati ti kurwara arwarite ni moigaga ni kwirwarithia erwarithitie nigetha ithugunda riri ria kumuhagura gicoke gutuika ati ritinathie na mbere hindi yo gutiari nganja kana gutikire nganja cieho giki kiari kana hindi yo yari ihinda iritu muno kuri Gachagua ni kuratuika akirite nigetha korwo akirikiria maundu maya mothe Gachagua we mwene we akiandika ndumiriri ya birthday kuri mutumia wake arahuthirite ciugo ici akera mutumia wake te birthday yaku ihinda ta riri mwaka muthiru waiuretwo ni maithori no ngai ihinda riri ni atwikite wega Gachagua aragia ihinda ta riu mwaka muthiru hindi ra mutumia wake aremetwo ni gukiririria na akiremwo ni kunyita maithori mutumia wake ni onekanite akirira maithori ki TV ni undu wa mathina maria mari namo no nake Karungo wa Thang'wa seneta wa Kiambu ariga Gachagua ona tathiete mathiko ni onanitie gitio giake tondu nikio ambite gukira na akamba kurugamia mihango yake yothe ya gisiasa ati to nginya wike maundu maria monagwo karibo mabati gukorwo magiko